Elijah Kagiri Kagiri hare ina kuria thika na kou no ndura makirie ni ndathire ngikora youth mandaragiria uria unjuragia kiuria no ria njokagia acio ni fancy akwa fiu matongoretio ni Crown Murigi na ngigwa ndanyiha muno ngiona kuria andu maikaraga magatucuthiriria kana magatuthikiriria na makinjira atiriri ati ukageithagia andu aria matuthikagiriria matatu-ini matatu-ini andu aria othe me matatu-ini ndagika ino to riu nario ni ithaa ria meinuko geithika cia rera-ini na ni timwendete muno hana ta anti wanyu asante sana na githine twaciamukira na thengio ni gututhikagiriria asante sana ndĩreciria tuthie rimwe kwa rimwe nginya ciuria-ini muthenya wa muthi twambie na giki kia riri one muiretu arauga auntie boyfriend yakwa ndendaga kuni post as his girlfriend na nikimuuliza anasema it is not important na niĩ ndimwikirite nginya profile photo is that a red flag? It's red flag tondu riri waingira thiini wa relationship ri kuri andu matendaga gutinda makimionania social media no ni ndirenda kwira Gen Z atiriri ni kuri wendo ukoragwo wikuo nja ya social media na kuu nikuo real love iri ti ati tondu ni muradate na mundu ri umwanike social media ukiugaga ihi ni wega kumuposti ati ndakoyona ni mundu ungi ihi anga nigetha tuoneke na tuigwe uri andu marauga tuhana ihi anga ndui wendo wa social media ri ndukuraga tondu handu ha murore relationship yanyu inyue ene ri mwambagiriria riu kurora ni ati andu marauga riu makoraga likes ini makauga ngania ni like ngania ni comment ngania ni like riu relationship yanyu ri ikarerwo ni likes na ikarerwo ni comments na tondu andu no aria ri muthenya umwe ni murihura mbica muge hau couple goals mwage likes na mwage comments riu nirio mukambiriria kwiyuria atiriri kana hihi tutiaganirirwo tondu nyona mutire mwamenya wendo ni weherio social media utwarwo nja ya social media wendo no wanyunyueri angiko wendo ni ukonanio ri hihi mugiko hikire muthenya ucio ri ni ukihurwo mbica na mukire andu anyu ni tugikire ki ana huro githi kuracirio kana no na kuracirio ti muno agita few friends tondu ru maraingira kuria TikTok makauga tap couple goals ru ri ukarigwa atiriri kaindingi yatwikire ri njira ya gucaria mbeca ati tuma flowers umatumirwo mbeca tondu ni maradit wendo ukieherio ngoro-ini ugitwarwo validation-ini andu magako validate na comment na likes na nikio rona wendo wa social media ndura succeed urona andu aria maragithagia andu toro guku all over sudden ni matigana eheria wendo social media tondu wendo ni ukoragwo wina ni ufataire kurimirwo na time ya kurimirwo andu aria makoragwo in true love mationaga thaa cia gukorwo social media tondu makoragwo me very busy makirimira wendo wao uguo tie kumakio ni social media mwiri tu ni atige in fact ri mwanake wake sawa na uyu nake ni mwanake arauga atiriri kuma mweri wa February mwaka uyu ri girlfriend yake ni akoretwo akiact in a very weird way na akauga mara ni gukira mara ni kumublock riu akauga recently amublokete kila mahali thimu-ini na social media na ni erega kumwira she needs a break up no akauga matana kinya kwa break up ri ati muiritu ni amuririe kiuria very weird akimuria atiriri ati kana angehuruka ri muiritu angehuruka ri ni kuhuruka gukua gukua kana angekua ri ati kana mwanake o no wethe muiritu ungi riu akaoria atiriri is this normal behavior kana niki kigiko ikimuthumbura riu ri ara date mwanake agacoka riu ri akamwira atiriri ingikua ri no ucarie muiritu ungi muiritu uyu ri ena thina wa meciria he undu uramuthumbura na githungu no tuge hihi ena depression riu depression ino ri agakuania riu akamitwaririra hari mundu uri utagiriire na muiritu uyu ri hindira mundu ena depression ri ni iguaga akienda gukua riu nikio atarahota kuhitha uhoro uyu akoria mwanake atiriri ingikua no we mundu ungi ningi hari undu ungi muiritu uyu ndangihota gu sustain relationship kana ndangihota kumihold
tondu ena depression ndaremenya we mwene koguo hatiri undu ungi angimenya nginya relationship rumo ningere niyo ya thimu ya mwanake ni amu block mwanake undu reigenda kumwira ni atiriri ara date mundu wina issues psychological very serious na tondu ni ablokete ri ni akioe chance ino atue ni mute no inikesi angiona muiritu handu haraya ri amwire athie na ku acarie counselor nigetha adiru na depression ino tondu no akigwo na ni suicide adiru na depression ino ti ati nigetha macokanwo nigetha onake we mwene eke ati ateithie ungika blockwo ni mundu socio wake guothe wa blockwo calls wa blockwo SMS wa blockwo WhatsApp mundu ucio akublockete nginya ngoro yake ndarakwenda ndari na bata nawe na riu wona wa blockwo ri ni kweherio weherio ona wehera ndugatindage ugithi kurora kana thimu ni blockirwo riu ukahura ukaigwa kana hini kuingira tiga tondu uguthio na mbere na kuigwa ruo tondu hindi ria mundu ucio akublockete we nawe ugatuma message ukarealize ni blocketwo ri uiguaga ruo rungi fresh o riri kironda gia thieta gikuhoha ri ugakionura tondu riu ningi no watengera gwa thimu ukaigwa thimu ri irarira engaged we mu block we mute mundu kublockete ri kwanza akakublock kila pahali ri ndarakwenda we mute teka ukiachwa achika wateo ri onawe teka no menye dana gutiga ati tondu hihi we mundu muru kana we mundu uria mwaganu thi agutiga ni gutua matua make na ndungihota kugarura matua ma mundu atua matua ni atua riu koguo na ruo ruingi ni atigana na relationship iyo ahil acoke thoko ni akuona ungi tondu makiri okuo ndagika mwisho andu othe ni makahikania nange mahike andu ni matige kwana ta maratharana andu matirathira ono rio roneka ta atakahika ndu akahika sisi kila mtu ataoa na aolewe koguo ni hatiga mutharana uyu ati nginyo broketwo no urasim no rethingiriria kundu uregetwo gwithingiriria tario we hihi ukiuya ati niwe akiri ahikie ndagika mwisho mwana kioyo ri no akahikania na mwana kiongi arauga we na girlfriend yake matiganite na miaka 2 ni mukuru na kuri muiritu na miaka 2 no akauga muiritu ni ari behavior atari yahota ku understand tondu akauga atiriri maita maingi ni ndi muhuragira thimu rimwe nginya ngona online ngahura thimu akaga kumioya twacemania ndamuria niki akauga ati arari busy na maita maingi ndamura tucemanie ni eheaga cuguri riu arori atiriri na arauga ni maikarite mwaka na kindu riu arori atiriri anti mwaka na kindu ri is this behavior normal kana no mundu urandera mathaa na boy child no akiona umuthi niyo mareka ati riu ri haya nduri angikorwo urahurira mundu thimu na ndaroya na ni uramuona online online ni kuona thimu yaku ni amiona no uga ndakuoya akauga unake ni gutaka wacoka wa chat nake online na na ndana gucokeria ri na hihi ni abruti kire ni kuona ni ndarenda gukwariria undu uri ungi naguo ri agacoka ati riu ni aramuririe hwai na ni aramuonete online akauga ati arari busy riu arakiri busy na andu angi no ndarari busy nawe mundu ucio akoragwo agikwira atiriri no ni ndiraria na andu ari angi na we nduri part ya kwaririo koguo ri undu uri ubataire gwika ni riri ni unywe dawa nduru uge atiriri guku ndirendanire ri ndirendu na gutire undu wiruo ta kwenda mundu utangihota gukwenda riu ni ihera niguo iguaga Samido akeina wendo wa ihera tondu urokera kiroko weharirie kwenda mundu no we hakiri ciake cikunene na riu tondu ndungihota kwenda mundu utarakwenda mwanake ri tigana na muiritu uyu tigana nake reke achati andu ari arenda guchati nake nao ahurire andu ari arenda kuhurira no weri ndugatwike desperate ati uramuona online ukamutaimage online ukaugaga hai wendo nduhana uguo wendo bataire gukorwo wina miaki ukahia ukiuragia riu ni okire agikwira hai utiganaga na chati iria ingi ciothe ukamboga cokeria mwendo waku no uyu uragreti ki ati ni ukuma nginya online utari uramwariria ri then wendo ri priority yake ni atigane nake icio aroria kana ni red flag iyo na red flag ni nyingi ni ma red flag ona tie mwe ni akuje mirigo yake ya wendo
na commitment na kwirutira aume thiini wa relationship iyo etha becoke thoko ni akona muiritu uri mwandikagira hai uguo mari taipaga mari eri ni ara type nake uri ongerandika arona mwe no uri onge typing tondu ni dating ri ni koragwo na muhia hia ungi na gugitwika atiriri wendo ni urugari uhia hiaga we ndurona wa muiritu ndurahia hia na nikyo nginya ona ndangicokia message ino yake ya hai ni etha becoke thoko ni akuona mundu ungi na ndacokera ringi ndagika ya muico ri andu ni makahikania na mahikania andu matige guthara kwana ta marathara andu gutiri na thara no thoko gutiri na thara no rekei thoko ni nene nigetha mahone na ihenya yes hena muiretu arauga atiriri anti twatiganire na ex twaikaranie ndiageire na boyfriend na njikarite uguo thutha wa ikara ihinda ri ex came back with very sweet words na akiarahura wendo wa tene magicemania na magikionana kimwiri from there the ex went mute nginya muthi amuhurira ndoyaga amwandikira message ndacokagia riu arori atiriri mundu adira na situation iteno atia ruri mahitia ma mbere acokagirira ex niki na ex ndacokagirirwo no aigua ex nake he came with very sweet words no ruri watho wa mbere wa Aunty Trufena tiga gucokerera ex tondu ex angikonia gutigire ri no aguka na gutige ringi mwiritu uyu kiriekire ri break ino yathira ri ndahirire tondu andu meciragia atiriri ati watigwo muthi ri ati hihi unine mwaka kana unine iri ri ni wa heal time doesn't heal what matters is what you are doing with that time undu uri ureka na mahinda macio ri uguo niguo kuhil no mwinde tuli athire handu no gutigana matiganire no we ndoire ikinya ria kuhil ni kuga atiriri kana kuhona uririkane maundu mega mwana korona mo umatukanie na maundu moru mwana korona mo utuitwa ugi atiriri nikyo relationship ino ta succeed no mwinde tu ni aroneka athire agikara ta mundu mute riu koguo ri da evaluate psychology rĩrĩa mwanake ũyũ acokire rĩ ambĩrĩirie kuga nĩ agicoka kana agĩgĩcemania kana hino okoni andũ amakometikĩtie ĩhĩ wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ wa mũndũ ti ũmwe ũcio ex ti ũmwe thiĩ thoko ũkore kĩrĩndĩ kĩngĩ hena ũmwe waku ex ti ũmwe ex rĩ ti ũcio ũmwe thiĩ kũrĩ kĩrĩndĩ ũguo ex ya party ya kĩrĩndĩ in fact ex nĩ kĩrĩndĩ ati hĩ okono wakwa no agathia acoke koguo uikarite uguo mundu orure ethukangie na kou ehurithie ithuki ati acoke agucokerere ati nigetha tondu wa mundu ni umwe ati tondu wa mundu ni umwe ono korwo thimu ici ni cia gikuyu ari mugi no ru uhoro wa ex dara apply rĩrĩa cia gikuyu akiuga wa mundu ni umwe ri amina andu mabitie guikarania andu mahikanĩtie no na riu nao Gen Z makahuthira thimo uru makahana kuoneka ta gikuyu tahitirie wa mundu ni umwe aria mahikanitie no weri we wi thoko wate ucoke wambiririe ku apply thimu eno ndira apply not applicable it's not even it is NA riu ri muiritu ri ex riria acokire ri ex acokaga na kuhera ex acokaga na ciugo njega muno na kwinyihia ex ri acokaga na kaundu kangi hi njohera ihi ndigacokera na nikyo giatumire magicungiriria kuonana kimwiri ex agicoka agithie gutire wira ungi okite kuruta okite kumuhingica monane kimwiri athie ex wa mucokia maica-ini maku ri oka gukunina hari oratigarite angikorwo break up ya mbere waririre maithori ritemwe agutiga wacokia ex uriraga rita ici igiri tondu kaga gukumania hari hatiganite na ex ti muru exit mundu ivo ex ni riri relationship yo ri ndiagereirwo ni gukorwo iho koguo na wa micokia rita ria keriri no iguguturithia reke ndimwire Gen Z wa date mundu na ni mwatigana tiga kumucokerera nduganacokerere ex waku ona nginya
kana emergency riu nikio mwiri tu ararira na nona andu aya ni nduraga haha nyinaga rwimbo riu nona macokerera X nirio maracoka guturia ciuria no tareke njuri atiriri are there chances ona ko ne very few chances X yagicoka na akorwo reformed na muthie na mbere wega okay ni reke njuge atiriri from my own experience as a counselor clients are othe get na sessions nao ni undu wa gucokerera X miakere urutite ri monetio kanyoni wang'ethe ni ma X's gutire ni positive story ya X hatire ona emwe ni story iria ndinacio ni riri ona nginya ni agutigaga utari ona ka depression no agucokerera gutiga ringi mokaga na dawa ugu afici cia depression Louis nicio direka atia ndiranyua na ngauga atiriri X you bataire gutikia atiriri it is an advantage tondu na mutikingirite kihiko and it is better a broken relationship handu ha broken marriage hatire X ni atige gucokererwo todo X ndari hindi mugathie haraihu nake ona ungienda ona uri okwenda gwika experience kuri manjiraga hihi ni ngumucokerera agaki ngamera githie no macokaga okuo makanjira atiriri kabaita ngikire atia tangiacokire no ona riu uyu arathiete kuonana na muiritu ukimwire aracoka arathie agikira na agikira ki na acoka ringi muire monana kimwire na muiritu no guthie agathie riu ariukaga makonana kimwire agathie na muiritu we move on utige guikara hau wetereire X ukiugaga wa mundu ni umwe ucio ti umwe wakwenda kirende-ini ndoko reke twambe tuikirie uguo nduri story one muru wacemania a working X reke ngwire a working X no ngadicemania especially in dating mokaga magatiga makutumbura haria magutigire na ndugathikiririe story iria iraheanwo ati kama ni wako kama Mungu alisema ni wako hau hatiri handu Ngai arokira amweheririe muturire-ini waku nigetha withambe ucoke thoko ni ndire na onemwe uri ugucokerera X akarira na ariria andu ao kila ikovire mwe na 43 katombe tuikirie ndi turacokereria tina antitruvena ukode gwa kameme kayo ka muingi Nate modoni. Wote mantu. Habari ya ntuko. Mkwega sana. Karibu tuniyota nyanyega njoni. Karibu Meru. Asante. Iyo tore yaku modoni. Tugucensia. Munegere ririku. Makena. Moikari wa Meru na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka rwimbo ni ukanegererio ni waithaka wa Jeni Florence Kanani Mayunda Kome na special appearance ya Kamano Mutamwari DJ Dibul Dada Sara na Kufai odo mwena Teka na Silvana Oene joene daetiria Romba Mazani Romba ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Gakoromoni Market Meru tumagaritio ni muti wa Spencer Premier nä thaa 11 na ndagika 44 mathao kimenyithio nä thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nä thabuni uthondeketwo na gikiro kia iguru gutigirira ati ngothi yaku ni ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nä thabuni wendetwo muno nä families no thondeketwo gutigirira ati ni wakenia o mundu o wothe. Hingo ciothe riria urethamba tumira thabuni wa Sawa Soap tondu mena flavors itiganite kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria riothe urethamba na Sawa Soap ikakoragwo ni kahinda gaku kega ga gwikenera. tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB Multi Currency Card. KCB Multi Currency Card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB Self Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca ni mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kadi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com.
KCB, for people, for better. Tibiria thukuru dirent mani mabataro maingihite kuingiha ai uragitakikane kira ni urega kari rutumire logbook ya ngari yo yaku one ngombo we aca makambuni makoheana ngombo cia logbook maheana na interest ya rate iguru muno mani ndingigeria reke nguire mwangi kwa Mogo Kenya uraheo ngombo na zero upfront cost, zero loan amount deduction, zero application na valuation unayone zero. Wena ma Mogo Kenya ni kambuni heanaga roni rwa logbook no heagwa within 2 hours. No heo kuma ngiri mĩrongo mũgwanja o nginya 3.25 million. Interest ni ya the few ukaheo mĩeri 30 kũrĩha ngombo yaku. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, kĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement. Ku apply share rũrenda-inĩ rwao mogo.co.ke kana ũhũre 0768 469 112. Others charge more, Mogo charges less. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Aya, thaa 11 na ndagĩka 47 tukĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis thĩinĩ wa studio twĩna Aunty Trufena no tũrathi na mbere na gũcokia ciũria na nĩ nyingĩ tũcokagio iria twahota kũringana na mahinda marĩa twĩnamo. Aunty Trufena, yes. Tũgĩcokereria rĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa mwanake arauga atĩrĩrĩ we akĩaria na airĩtu a rika rĩake rĩ he is shy ati he kaundu kamunyitaga ukorwo na thoni cieho no akĩaria na iretu akora kũrũ kũmũkĩra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ahotaga kwaria wega rĩu aroria atĩrĩrĩ is that an abnormality akĩaria na iretu arika rĩake rĩ nĩ ekwe shy no akĩaria na akora kũrũ kũmũkĩra ĩrĩ hau akwe sawa rĩu aroria kana ĩyo nĩ nomo rĩu rĩ no akorwo atĩrĩrĩ undu wa mbere no akorwo very close na mami wao kana ni akoragwo hi mari haha kwa haha na mami wao na which is okay tondu no wega utwika close na your mom riu ri agithie thoko ri athia gucaria muiritu uhana mami wao no ndathia gucaria mwendwa na tondu nyina mundu akoragwo ari caring ri aya akuru ri ni maroneka ta mangimutikira care kana tamangi mwenda no wathie kuri aria nini ri aroneka no amatekeire kia na mede nu koguo ri duties cika reverse haya haria ya kuru ni andu maramuiga maroneka tamangi muiga wega no ni ometa mundu kababa na ku aidetu arika rĩake ri o marenda metwo babe rĩu koguo ri duties icio cia reverse ri akona akatwika attracted kuri aria rĩu ni gwenda kumwira atiriri acenjie mentality yake ambĩrĩrie kuingira thoko erĩgĩrĩire kwendana na arigereire gutikira kia gutikira kia tondu wendo ni unyende na ni ngwende no we arenda kwendwo na kwendwo kuuri arutire hari the mother nature tondu mami aitu ri ni makuo matwendete koguo ri amenya ingira thoko ndarathi gucaria muiritu uhana mami wao tondu ndakamuona mami wa mundu akoragwo ari unique na ndacenjanagio maitu ndacenjanagio riu koguo ri aingire thoko agithie gucaria mwendwa uria akwenda nake eke atia amwende na mentality yo ya kwenda guthuthirwo na kwenda gwika atia ri amenya ni mucho tondu no ya guthuthirwo no ukionire he mumama uragwita kababa ria chipo agako ona ni agukurumia amenya ni agwitaga fafa na nduri ithe we mundu munini muno riu ri no muiritu arakwira atiriri babe ndibaiye chipo nona hariria mwena uyu wa babe tondu niguo age yake addicted
na atigane na ona andu aya akura kurukumukira kana kurukumukira ri ni atigane nao date your age tondu e mundu rumeri no nginya atuike responsible haya tuthie kuri giki kingi ni mwanake arauga atiriri girlfriend yake ri ni meriga kuhitania tondu aria raizire ati girlfriend yake ni amenyire pin ya M-Pesa yake ya mwanake uguo hindi imwe ri agitumira mbeca na agitharia message no mwanake ni acokire akimenya baadaye akauga atiriri uyu no mundu ukwihoka riu ri ucio aradate mwendwa kana aradate muici tondu riu ri ucio mundu raingira pinine yaku kana M-Pesa yaku akaruta mbeca na agetumira na agatharia message na agatharia uira ucio ti mwendwa ena muici tondu riri agigakinya ku master pin yake ri ni kuonania okire ta spy ru mwanake uyu ri abataire kwiribariba thiini wa relationship yo atanaiywo atanaborwo na riu ri angikorwo ni uradate mundu uria raici ni muici ri tigana nake tondu muici ni mundu uria uiyaga kindu giaku utamuhete ucio niwe muici uyu ni iya mbeca ciaku cia M-Pesa na atharia makinya ni muici uraiya na agathia githingaga makinya ati ona ungenda kumurumirira ri urumirire makinya make ndungikade ndungimona in simple terms gwenda kumwira atiriri aradate muici atigane nake ucio ti mwendo wake ni muici na ni akumuiyaga na muiretu aroria atiriri anti napenda boyfriend wangu sana no arauga he kaundu amwikire na ni ara nginya thaa ici ndari aramuohera ngoro-ini tondu arauga hindi eriga guthi gucera gwake kwa mwanake riu ati athire gucera agikora nguo cia thiini cia muiretu makirwa nake amba akimukirira akauga I love the man but hiyo kitu ilinifanya ni umwe sana riu aroria what will I do to forgive him riu ri angikorwo ni uradate ri kamsonera theka angikorwo ni uradate ri na ni wathie kwa mwanake wathie wakora nguo ingi kuona ti ciaku ri nguo cia mundu wanja na ti ciaku ri ni kuonania ku kurare na mundu wanja ungi tawe koguo tiga gutinda ukiuria ati kana ki umenye muri eri nguo icio no ikorwo ni cia muka kana ikorwo ni cia main girlfriend nguo ni ciene ti ciaku koguo kukurane namo na mundu either we wina namba 2 kana 3 kana namba irio ri riu undu uri ubataire gwika ni riri ni kumenya ura date achita tondu nuona ona hindi irio uragiuka ri ndarathondeka njira andu aingi ni macigaga tondu ona ni maugaga atiriri ati ni ndacigire hau nigetha one tondu ni ndendaga thie okay undu ya kumuturithia no cigwo hau intentionally nigetha wone urakare uhinge murango uthie na riu nuona angikorwo uguo niguo arenda nuona ucio ndangihera na nuona ucio ndangicenjia tondu we mamandiko me ruthingo-ini na ni uraga guthoma undu uri ungi naguo ni riri mwanake ri ona angituika ni ahera ri na ndana cieheria ri na riu uradate cheater ndrecirio ni red flag nene muno na ngikorwo ni aragucheat mukidate ri mwahikania ukona maundu mariku kana mariku riu koguo ri na mwiritu gitumi gia kwaga kumuohera ri ni ati ni kuona mwanake ri ena airetu angi kana muiretu ungi maroka ku atari ku koguo ucio ti mundu mwihokeku ti mundu mwihokeku na ni amenya atiriri ona ni agugicikora ndakorete tondu once a cheater always a cheater okay hena muiretu ungi arauga atiriri when ari boyfriend best friend yake riu muiretu ri nake ni mutu wa babas riu akauga atiriri best friend ino yake muiretu ri rimwe ni amwiraga mwa company riria hetwo date ni wa babas just for company na akauga rimwe ni athiaga oguo makainuka mundu muhuko we wi loaded tondu nake ni akuheo ni mbaba riu ndakirehire murata we megithukuma
riu akauga ni maraetanĩtie na boyfriend yake na boyfriend yake akauga nĩ anjĩtie kũgĩa trust issues ati boyfriend yake ri ahũrĩirwo mbica handũ kĩrabu agĩikĩrio nĩ mũndũ mũĩ riu mũirĩtu mena best friend yake amũtwarĩte akone these mbabas riu akĩhũrwo mbica boyfriend agĩikĩrio mbica akĩgeria kwerethera boyfriend yake the situation yake mũra onawe warĩ ngeng'inĩ ĩyo riu rĩ ena boyfriend na nĩ arathi gũthũkũma mwena ũrĩa ũngĩ wa baba mwena ũrĩa athiae company paid company koguo hena gĩthũkũmo akaruta mbeca kũrĩa wa baba agoka makarĩa na main ya boyfriend ndanauga kana marĩa na boyfriend yake no rĩu angĩkonia gwĩthu gwake arugĩrwo ngima mbeca icio ciakiuma nĩ mokĩragio nĩ nake wĩra wake no kũrũria cia gũkĩrio matua gũkĩrio mokĩragio na mbia haya rĩu rĩ ngwiciria mwanake mũirĩtu ũyũ rĩ tondũ rĩu unaona ena boyfriend na mbaba na mũirĩtu wa baba makoo mareba mũrata we no kũmũtwara eragwo akaira he andũ hena ka form na nigetha aheo mbeca nĩ wa baba ya tondũ mũhuko nĩ ũthiaga na kĩndũ rĩ mbeca ciumaga kũ eka atĩa kana nĩ ũguo gũkĩrio ũguo nĩ cia gũgĩũkĩrio rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ena right ya kũmenwo nĩ boyfriend yake tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ ndarĩ mĩtugo angĩkorwo nĩ ũradate boyfriend na nĩ ũmwendete rĩ wacoka gũthiĩ kũrĩa athuri arika na baba wanyu gũthiĩ gwĩka atĩa ũkiugaga nĩ mũndũ ũratwara ndirona tarĩ mũirĩtu genuine tondũ mũcera na mũkũndũ akũndũkago take angĩkorwo we wĩna boyfriend rĩ ningĩ nĩ mwatuma ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ ũndĩtaga wa baba rĩ ona friendship yo na ũndĩagĩrĩire tondũ rĩrĩ ũbataire kũgĩa na friendship na andũ a kĩrathi gĩaku rĩu rĩ aumaga kũrĩ boyfriend agagĩthiĩ kũrĩ wa baba okorwo nĩ arenda mwanake ũyũ mathi na mbere na kwendana rĩ ehere thoko ya wa baba atige maũndũ maya atĩ nĩ company atwaraga mũratawe company na hĩndĩ wathiĩ gũthũkũma na ningĩ rĩ agũikara thikũ cigana hau atarĩ na mbaba tondũ nĩ kũrĩa agĩthirio kũndũ kũihũrĩtwo nĩ wa baba na nĩwona mũirĩtu ũyũ ena mbaba rĩu na githĩ to nginya akĩgĩe mbaba na kwahotekeka mbaba ũyũ nĩ ũmũheaga mbeca rĩu koguo rĩ ama mbaba anakuja na mbaba mwingine kana rĩu unaona mbaba agoka na mbaba ũngĩ mbaba akamwĩra uko na kengine kalafiki yako rĩu unaona akuagwo ta rĩrĩ akuagwo ta gatĩka wĩ nona taka accessory extra mũrigo wa njoherera nĩ tũkũ tũtũ mũndũ ohaga twa njoherera na tũkũ tũu nĩ uiguona tuo no tũgĩteithagia riko-inĩ rĩu koguo rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ atigane na wa baba okorwo nĩ akwenda ku maintain relationship na he style ina iretu Gen Z ati ni maragĩa na main boyfriend na damoria makauga atiriri unajua huyu main huyu ndiye atanioa lakini huyu main lakini huyu mwingine mbaba ni wa pesa riu agũkĩria riu nĩ waya riu agũkĩria mahecia kũmokĩria no cio no aganu wĩ handũ hanene mũno na nĩ kwaga mĩtugo tondũ rĩu rĩ ena main boyfriend nena mbaba mũirĩtu ũcio ndagĩka ya mũico akorwo nĩ weri tondũ main boyfriend amenyo we na mbaba rĩro gũtigana nake na wa mbaba aya matiendaga woe mbeca ciao muthi mũrĩe na main boyfriend rĩu koguo rĩ airĩtu nĩ matige kwahatĩria okorwo nĩ ũradate boyfriend rĩ date ikara mwena ũcio igano nĩ tũtũ tũnini tondũ rĩ boyfriend yarĩ no anake anini na matihotete no rĩu ũgathi na kũrĩa ũkuagwo na marriage rover mene ati bado mimi niko na main boyfriend ucio ni waganu na mũirĩtu wothe wĩna mbaba nena main boyfriend ucio ni mũirĩtu mwaganu na nĩ atigane na waganu ucio mũndũ aikare na mwendwa mwe na warika rĩake andaraini hau arika date your age atige kuya na kamati mukara ka muikia na matura nguru maria macekeri alafu arauma gũkũ aretwo babe agathi kũrĩa kũngĩ agetwo maitũ oragio maitũ nĩ ũkũrĩa agacoka rĩu rĩ kana oragio atĩrĩrĩ ndirikania rĩtwa na one tũtatwĩ hau twa memory
tunajiguaga maina rĩ na matirĩ nyĩmbo njega maina tondũ nĩ atene nĩ kamuomboko na kũrĩa no na maraina cia Samido rĩu rĩ atiamwĩraga atĩrĩrĩ atĩ maitũ tarehe thimũ ĩyo nyone kanyi na Njeri nĩ ahũrire koguo rĩu kamujensi karamuhe ũhoro wa trends cia rĩu na karamuhe cia mau ni muomboko nĩ merĩ matio meragwo nĩ kĩ merĩ na kuna oinage ta mũtumia mũkũrũ na wĩ wa mĩaka 23 wa babas matina makwĩra chakatika rĩngĩ nĩ watũkenia nake rũcio ũngĩ nĩ wakona gũkona gũkainie tumire aba baito nĩ bathira rĩu reke ngeithie director witũ mageithio mũno nĩ mũrũgamĩrĩri witũ mũnene wa Nibs Technical College na Lizi Wanyoike Preparatory School netagwo Mr. Anthony Wanyoike nĩ amũgeithia mũno na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie nĩ amũthikagĩrĩria mũno akĩinũka. Thank you. Thank you. Nidakena muno. Asante. Tuonane next Wednesday. Thank you so much. Thank you, Auntie Trufena. Agoya na mohoro mathi na cara riu ina ndagika imwe. Masaya